wakara Jona no ko ndamenyaga muhitanagiria ki ona goro ndumwarage na tondu micii ni ndogo ri agagiguikara haraihu korwo amenya ni kurukuru ri no aigue ni haifu nene muno ndaditanjira riu ngureheire kurukuru riu na miaka yaku ati nikio menete you brother to ni athukirie kurukuru yo ndingigukuwe gutware nduka kana toguo ona ndingitaha mai undu no kanyamu kanini karia kari kamitiri niguo ndireciria gagakibirwo na kuguru iheci gakena na cigakua na cigikurutukaga endo akwa ni kuri marakara mana tunyita na tukaiyurwo ni uru wa ngoro tumaundu tungicenjia na riu Mwathani muthenya wa umuthi egutuona tuhana ta Jona turakarite tondu Ngai ni arenda gwika andu ake wega. Mwathani arotuteithia, Mwathani arotuteithia. Rimwe riria Mwathani atucuthiriria tha ciake nicio itukuaga ti uhoti witu ona ti ukarao ona ti hinya uria twigwatiire ungituma turugame tuge nikio turiho umuthi endwa akwa ngumwira itari na nganja tha cia Ngai nicio itukuaga ti muhuko waku uria wigana halo ona ti igweta riria uri guku itura-ini riri ria thi ndigua halo no tha cia Ngai nicio itukinyitie hau undu turi andu na ni turi mawonje maingi muno na tiga ni tha icio Ngai ni anginogete ni ithui. Mwathani arotuteithia. Marakara maya matumaga Jona eriririe gukua. Ni njui haha ni kuri andu matangithie handu tondu nyina wang'anie ho ugai Mwathani arotuteithia. Ndini waigua Kristiano aku nio mauga ni kuri andu matangithie tondu ni moranirwo handu nawe ugitikira gukua marakara macio mature methiini wa ngoro yaku. Mwathani arokwariria urekererie ururu ucio undu riria kwina marakara kwi hathara meri kwiyurite mirigo thiini wa Jona chapter 1 no tondu Jona ni arega kuigua mugambo wa Ngai ni orari atuma andu aria me marikabu-ini mate indo ciao makigeria kuhonokia mioyo yao. Marakara ni mari hathara nene. Marakara ni mari kunuhika kunene gwikikaga riria twamahimbiria ona rimwe tukauga atiriri we ndui ndiba mbari yao inu mbari itu ndihakagwo macuru gutire mbari tangihakwo macuru wega ni atiriri hindi yo wanahakwo macuru ri wanathaitha Mwathani akuhure. Hallelujah. Wanathaitha Mwathani ekire ngoro yaku thayo hakirite andu monete maundu na iundu kana toguo angiona mana timira igoti-ini kana gwa civu no tugiaga na thayo hindi ria warekia ururu ucio no kera Mwathani ona nie ndigaine na ndikwihura githuri ringwo netha ogumbutori otugi waku ndeki uhoro uyu nigetha uhote kunduirira. Mwathani arotuteithia. Ona rimwe ri uthuria wonekire ri ururu ucio ukigia hori ti undu munene ti undu munene ni njui guku andu ni ambari na kana ambari ri engi na ngoro kwina andu aria mokite magatura hamwe na inyui ti aingi kana toguo na no ukore atiriri angikorwo mbari ya ng'ania matinyuithanagia baki na mbari ya ng'ania ri tiga gutinda ukimaka tondu ndunetwo thoni una maruire Ngai ona we mbari yanyu ni ukwenda kugia thoni nigetha gakuo kau uratumithitie wone gwa guthie nako. Hallelujah. Urenda gwitwo ku mutanyuithanagia baki nikiwe onawe kutangihorera beterere kwanyu gukinye maundu mega githe Ngai tuwe mukinyia wa mbura ciothe angikirehe orona kuu kwanyu ndori wonunaga ufurete wona mundu ugacenjia njira ukoya thimo ya maheni haro ati uraiga atia ndirakuigua na ni mundu ucio ngirorera. Marakara ni marehaga hathara nene endwa kwa thiini wa Ngai na Ngai aroria Jona atiriri urarakara niki ndaiguira andu aya tha urarakara niki wona Ngai akiambararia muru wa thoguo na mwari wa uraigua uru niki githe to Ngai wendete kumaririkana na kumeka wega. Praise the Lord. Tugire thiini wa service ya githungu atiriri haria turangite riu tutiriho tene na tene kana ni tukwenda kana tutikwenda. Nie ndire muhunjia tene na tene ni kuri hindi ri kinya njirwo inuka ni tondu riu nduri na value wagirire ni gukorwo wi mucie kana toguo ye andu a Ngai
nĩ kũrĩ mahinda marĩkinya harĩa ũrũgamĩire ndũgakorwo ho na kwĩ ũngĩ wĩ thutha areharĩria nĩgetha agoka oe ithenya rĩaku tondũ mũtũrĩre ndũrĩ gaps. Mweke ũcio ũtanoywo-rĩ nĩ atĩa ũreka na ũtũro waku? Handũ ha kũrakara-rĩ ndwĩrute gũthuthuria ciugo cia Ngai na nĩgetha akũrute njĩra ciake nĩ tondũ nĩ theru mũno. Ngote kuona Elijah thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Athamaki wa mbere 19 thĩinĩ wa mũrango wa 18-rĩ Ngai nĩ amũhotithia ahũrana na ngai ciothe cia Baali na kuoneka ũhotani mũnene mũno na Ngai etĩithia. 19 Jezebeli nake ehĩta oiga atĩrĩrĩ no nginyanagia tũrage Elisha. Ndangĩtũra rĩngĩ nĩ tondũ nĩ areka atĩa? Nĩ aratũnyamaria. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ nake akĩigua guoya na akĩona Ngai ta ataramũrũĩrĩra na akĩona Ngai ta atarĩ hamwe nake. Akĩambĩrĩria gũtetia Ngai akĩmwĩraga atĩ nowe mũthingu na nowe mũnabii ũrĩa wa ma. Angĩkorwo he hĩndĩ tũngĩrigwo nĩ rĩrĩa ũngĩĩra atĩ nowe ũngĩka ũrĩa wĩkaga hatirĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararĩrio nĩ Ngai methiri-inĩ. Haleluya! Na Ngai nĩ arĩ makunũra ũkinyanĩru-inĩ wa mahinda kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Hau hatingiuga ameni mũno tondũ nĩ ndaranga mũndũ. Nĩ tondũ ndĩ mũgeni niĩ ndĩ mũndũ ndĩramenya gũkũ-rĩ. Niĩ ndirĩ na thĩna kiugo kĩa Ngai no nginya kĩyarĩrĩrie. Kana toguo-ĩ Jona akĩra Mwathani nĩ ngũigua oro ta ngũkua. Na kaba gũkua gũkĩra gũtũra muoyo. That was the baddest choice ever. Itua rĩũru piũ. Niĩ ngue nĩ tondũ wa wakamĩrĩ. Niĩ ndĩmũtigia kĩrĩa ngima. Ngĩtĩkĩra. No nĩ kũrĩ andũ manyitagwo nĩ marũrũ makaigua na matikũbatara gũtũra ona maka build pressure. Mũndũ ũcio akorwo nĩ thayũ ũndũ mũiruwe nĩ aratumithirie itenge tondũ mũriũ nĩ arathiĩte Dubai aramũrehera itenge cihũrĩte haha iciri tiga ũrimũ teng'era iciri nawe ũrehe igĩrĩ. Haleluya! Na nĩgetha cioneke ta cioima Dubai-rĩ wakinya baro ciĩkĩre nduthi ikinyage nawe ũke magũrũ ũkĩaragia ũkiugaga ũrĩa Ngai e wa ma. Hĩndĩ ĩrĩa warakara ũrehaga hathara nginya kũrĩ andũ arĩa mũikaranagia nao. Ũrehaga kwanangĩka kũnene mũno. Ũrehaga ruo rwa ngoro ona ndũngĩhota kũnyitana na Ngai tondũ ũrathiĩ mbere ya Ngai ũkĩhũraga gĩthũri ũkĩiguaga ta wagĩrĩire ũtekũririkana no tha cia Ngai cigũkinyĩrĩirie hau. Ona rĩmwe andũ makirĩte haha manabangĩra ũrĩa ũngĩ ũru nĩgetha mone agĩthira no tha cia Ngai igĩũka cikĩmuoya ũmũthĩ ũyũ mamwĩtaga mũrathime. Haleluya! Ĩni na atumia nĩ tũrĩ kĩheo kĩu igana kwa igana. Kũbanga tũmĩbango twa chini aiaiai na tũgethamba rũcinĩ na tũkehura mĩromo. Mwathani arotũkania. Ũndũ Ngai nĩokaga na akoya andũ ake ona matarĩ ega amahe mweke wa kwĩrira na wa gũthondeka ngwatanĩro. Halo! Maitũ ũrĩa ũnjerĩte nĩ marĩ na mũcemanio wa nyũmba kana kĩama kana gĩtatĩ. Ithe tiguo tũngĩciĩta atumia na macemanagia Juma. Acio nĩ airu rĩu othe nĩ amami othe agĩthaku kĩna. Na tondũ maitũ nĩ arutaga wĩra ndahotaga gũthiĩ Juma ciothe koguo athiaga Juma 2 harĩ mweri. Nacio Juma 2 ndegwĩka atĩa? Ndegũthi. Kwa mũtino mũru na nĩ niatũmaga ũrũ no nyekairĩtu ka maitũ na nĩ kĩhinga nda gĩake. Nĩ ndagĩtũmagwo kwa maitũ mũnini kana kwa maitũ mũkũrũ thiĩ ngatware mbeca. Na matiarutaga mbeca nyingĩ marutaga ciringi 50 magacoka magoka na mũtu wa ngima na wa ngano na maguta ma kũruga. Atĩrĩrĩ mwĩtĩkia atumia nao nĩ marĩ hinya mũingĩ. Rĩrĩa guoko gwitũ gwakĩbangagwo mĩtu harĩa thĩ ĩgakinya kũu igũrũ. Ithe mũtiũĩ ciama icio ciĩkuo. Tewareherwo mũtu na maguta we mĩeri ĩigana ũna ndũgwĩka mathabu macio magũtinda ũkĩũria andũ anga mĩtu yumaga atĩa. Mũthenya ũrĩa gĩtatĩ gĩatuĩkire nĩ gĩgũka kwa mami-rĩ airu ake-rĩ makiuga matigoka. Airu au amami witũ tondũ mami nĩ atĩraga mĩcemanio. No nĩ maigua wĩra mũtumia ũyũ ona ndarĩ na ũru. Ona ndirĩ hĩndĩ niĩ njagĩte gũtwara indo hĩndĩ ĩrĩa ndatũmwo. Na nĩ marugaga cabaci
na nyama. Mami agĩũka akĩrwo nĩ mũtumia ũmwe atĩrĩrĩ, o mũirũ tũtigoka mũcemanio tondũ onawe ndũkaga. Akĩmera na tondũ nĩ ũhoro wa wĩra rĩ, ũhoro ũyũ mũkwenda tũthondeke atĩa? Ũmenye tũtigoka nĩ mbeca tũgakũneanĩra. Na ti ageni ndĩraria ũhoro wa airu ao. Magĩcoka magĩcemania mũthenya wa wĩra. Makiuga nĩ tũgathiĩ gwake no mũtikamwĩre nĩgetha tũkore atatũrugĩire tũhote kũmũtoca. Atumia ndũĩ hau tũigana kwa igana.